Ino Kenya twaitire thakame tũkĩingata mũthũngũ. Karibu sana muthikiriria, uyu ni Ruth Ngeseni na nĩ njũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre nawe tabarĩra ĩno njega mũno ya kĩrĩra, mĩtugo na ũndũire witũ. Ngai mũtũra muoyo arogocwo. Thai thathaiai Ngai witũ. Thai, njĩtagwo Marilyn Wanjiru, mũcera wa mbarĩ ya Gathogo. Nĩguo. Na madam, ira tweka mahoya ma mbere ma gĩthũnũ-inĩ rĩ, Ĩĩ. Nĩ ũronire rĩera ũrĩa rĩracenjirie? Na rĩu ira nĩ ndĩronire signs, ũrĩa mũndũ aroraga igũrũ matu-inĩ ũkona hena tũnyamũ tũhana tũ feathers. Tarĩ tũguoya. Ĩĩ, na nĩ tũtheragia matu na tũkatheria rĩera, tondũ rĩera rĩtherete kuma ira, ũmũthĩ. Nĩguo. Na rĩu thaa ici nĩ kwega, na ngwĩhoka andũ rĩu nĩ marahoya mahoya ma ithũnũ-inĩ. Nĩguo. Ĩĩ, ona gũtuĩka rĩu ndege ikĩrĩ nyingĩ, ona ũrona ikĩhĩtũka, na ĩmwe ĩkĩhĩtũka mwena ũyũ, ĩrĩa ĩngĩ ĩrahĩtũka mwena ũrĩa ũngĩ, na ũrona ciahĩtũka matu magathira. Niĩ ona ndĩronire rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tweriraga rĩ, ngĩona ndege na nĩ ta kamũtugo ĩreka hwaĩ-inĩ, ĩgakorwo ithuĩ tũkona ta ĩraumana na kũu Suswa na kũu mbere, ĩgoka ĩitĩte ĩrĩ na kĩtogo kĩu ĩitaga, ĩitĩte ĩhana ta ĩrathiĩ na kũrĩa Kĩrĩnyaga. Arabu mũkururo ũcio rĩ, ngĩona ũrĩ orange, arabu na mũkururo ũngĩ waumĩte na gũkũ ũguo hakuhĩ Gigiri, ndege nĩ yahĩtũkĩte ho rĩu gĩkarama, nayo tena yarĩ orange. Arabu after ta ndagĩka ta 10, 15 rĩ, cigĩtiga gũtuĩka orange. Na kũrĩa riũa rĩathũaga rĩ, korwo nĩ riũa rĩ, riũa rĩtiarĩ orange. Aca. Nĩ muonire ũguo? Niĩ ona ndarĩ handũ Riũa ũguo. Rĩkĩgwa rĩ, rĩtiarĩ orange, na matu marĩa marĩ hakuhĩ na riũa rĩ matiarĩ orange, no mũkururo ũyũ na warĩ kũraihu rĩ, ũgakorwo wĩ orange. Na ningĩ mũkururo ũngĩ umĩte rĩngĩ ta na gũkũ Gigiri, ũthiĩte ũguo ũkahana ta ũrathiĩ Westlands, naguo warĩ orange. Thutha wa ndagĩka ta 15 rĩ, ũgĩtiga gũtuĩka orange, ũgĩtuĩka white. Niĩ nĩ ndawonire, tondũ ona nĩ mboga ndagũraga. Bas. Na ndarĩ thoko-inĩ, ngĩonia atumia. Atumia acio makĩnjĩra, "Ithuĩ nĩ tũrona mũkururo wa orange na tũgeciria nĩ iria muga chemtrails." Ngĩmera, "Rĩu ta twĩrorerei, twawĩroreire ũgĩcenjia rangi, ũgĩthiĩ ũguo ũgĩtuĩka matu." Ngĩhũrĩra my mom, ngĩmũria, "Nĩ wona?" Akĩnjĩra, "Ĩĩ, nĩnguonete mũkururo ũkĩranĩtie wa Ĩĩ, na tiga ũguo, ndege ĩyo ĩcokete gũkoragwo ĩkĩoneka ĩgathiĩ ĩgĩcoka, ningĩ ĩgacokera rĩu handũ hangĩ ta Westlands. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ na kũrĩa Western kwĩna mbura rĩ, rĩu Ngai nĩ aratuonia biũ nĩ atũreheire mbura, na ngwĩciria ona mũndũ rĩ, nĩ agĩrĩirwo nake gwĩteithia. Na rĩu maũndũ macio mothe maranyitana hamwe na booster iria twĩ nacio ciĩkĩrĩtwo indo cirakorwo cimũrĩkĩte igũrũ hanini, cigakorwo nĩ ciracina itu rĩ haraiharaihu. Nĩwona ndege ona yaita kemiko ĩyo rĩ, kemiko ĩyo nĩ ya gũteithia gũcina matu, no ndĩngĩcina ĩrĩ iki. No mũhaka. Yaitĩrĩria matu rĩ, arabu na gũkũ thĩ rĩ, kũrĩ na mwaki ũrakorwo ũmũrĩkĩte itu, magagĩthira. Ĩni, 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 gũgakorwo na microwave iria nene, na nĩcio ma satellite dish marĩa manene, na tena microwave iria ũrakĩona kila kũndũ, to gũtikĩrĩ handũ tũrathiĩ nuthu kilomita ũgakora booster, nuthu kilomita booster. Rĩu na kũrĩ kũndũ mũndũ arathiĩ makinya, nĩni ta Westlands cihũrĩte kuo. E, o nyũmba cinyitanĩte, nyũmba ĩno, nyũmba ĩrĩa, nyũmba ĩrĩa, na yĩtirĩ kuo, na nĩkuo kwene mĩtambo. No rĩu mũthikĩrĩria, nĩ tũrauga nĩ tũrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe rĩera rĩu rĩega rĩa kũhuhia, na nĩkĩo tũrahoya thĩinĩ wa gĩthũnũ. Marilyn, tuoete mahuti tũkauga, Ngai ũrĩa ũmenyagĩrĩra mazingira mothe marĩa matũthiũrũrũkĩirie, ũrĩa ũtũheaga rĩera rĩa kũhuhia, ũrĩa ũtũheaga maĩ ma kũnyua, ũrĩa ũtũigĩte muoyo gũkũ thĩ na agatũhe irio thĩinĩ wa kona ciothe inya cia thĩ, nĩ Ngai mwene kũu, na nĩwe wathondekire thĩ ĩrĩ kĩndũ gĩake we mwene kĩũmbe. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũka kũgia andũ gũkũ thĩ tarĩ yake. Thĩ nĩ ya Ngai, na athamakaga kũrĩa igũrũ na agathamakĩra maũthamaki marĩa mothe me gũkũ thĩ. Nĩ Ngai mwene macio, koguo twĩnyihie tu wega. No Marilyn, nĩ ngwenda, tondũ rĩrĩa twaragia ũhoro wa magongona, nĩ ngwenda tũrikĩrie hanini ũhoro ũyũ wa magongona, watho ũrĩa ũratũma tũkorwo gĩthũnũ-inĩ. Ira nĩguo ĩrarĩ mũthenya wa mbere na ũrarĩ thigũkũ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ tũthire kũruta wĩra. Tũgũthiĩ ũguo wa gatatũ, wa kana, wa gatano, mũthenya wa gatandatũ na wa mũgwanja no tũkũruta wĩra. No wenana Ngai akauga ningĩ tũcamanie tũkorwo mahoya-inĩ, no wenana rĩ, tũtigakorwo gĩthũnũ-inĩ. Gĩthũnũ twĩrĩtwo thikũ 7 mũgwanja. Days. Ĩĩ, thikũ ya mũgwanja ũkanina nginya hwainĩ hau ĩtanatuka mahoya ũrĩkie na gathuno. Rĩu yenana rĩ, mũkahoera kũu thĩinĩ wa nyũmba. Na mahuti rĩ nĩ matatũ, mĩkĩndũ nĩyo Ngai augĩte, agacoka akauga woye ihuti rĩa mũtĩ wo wothe ũrĩa ũkoragwo na mahuti manene, ĩyo mahuti mo mothe. Aya, niĩ njoete mũiri. Arabu ĩyo ĩngĩ rĩ, tuoyaga tũnyamũ tũnungaga wega. Niĩ njoete rosemary, tondũ rosemary rĩu marauga atĩ ona ũnyitĩte ũguo nĩ ũraigua wega, nĩ ũraigua wega ona ũkĩoera Ngai igũrũ. Arabu rĩ, ũgagĩcoka ũgakĩohania wega na kamahuti ta karĩa ka irigũ karĩa wonaga gakĩoha miraa, ũgaikĩra thĩinĩ wa ngirathi kana cuba ĩrĩ na maĩ, nĩgetha ĩgaikaraga hau rĩrĩa watua kuoya. No nĩ ũgũcoka ũnyite itunda. Ngai augĩte woe citrus fruit, koguo nĩ ndimũ kana icungwa. Ĩni, koguo rĩ, ũkũnyita mahuti ma matatũ guoko kũmwe na icungwa kana ndimũ guoko gũkũ, ũnyitithanie moko merĩ, rĩu ũgakĩoya na igũrũ, ũgagĩthathaiya Ngai ũrĩa ũkoragwo mwene mazingira mothe ma thĩ, nĩguo ũgagĩcoka ũkĩmwĩre ndũkariganĩrwo Marilyn hĩndĩ ciothe kwĩra Ngai athiĩ ona mbere gũtũrũĩra mbara ya bũrũri ũyũ, tondũ nĩwe mwene bũrũri ũyũ. Ĩĩ, ithuĩ tũkona title deed nĩ maratathi, no rĩrĩ, mwene bũrũri ũyũ nĩ arĩ ho na nĩ Ngai. Nĩguo mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa magongona marĩa twathomaga haha Marilyn akĩmaka nĩmo, reke twambe nĩgetha ũhote kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akuhĩrĩrie Ngai kana Ngai akahota gũkuhĩrĩria mũndũ. Tuonire rĩa mbere rĩrĩa Noa arutire kĩgongona, na rĩrĩa arutire kĩgongona rĩ, Ngai nĩ kwanjĩrĩria anjĩrĩrie kwĩhĩta. Ehĩtire nĩkĩ? Tondũ nĩ aigua mũcingo ũcio arutĩrwo ĩrĩ igongona, ndogo yambatĩte, aigua mũcingo mwega biũ, akena nginya akanjĩrĩria kwĩyaria. Ngai anjie kuga, "Ndikanina andũ rĩngĩ na ũingĩ ta ũyũ, ndikanina andũ na maĩ rĩngĩ, nĩ ndathĩrĩra nyamũ ciothe, we ũkoragwo nĩwe komanda," nginya akĩhingũrĩra akina Noa kũrĩa nyama hĩndĩ ĩyo. Koguo mũthikĩrĩria, nyama ici twendete ũũ kũrĩa ciaumanire na Ngai gũthĩnjĩrwo kĩgongona kĩa njino, akĩigua mũcingo wega. Kĩambĩrĩria gĩa ithuĩ kũrĩa nyama nĩ mũcingo ũrĩa wambatire igũrũ wa kĩgongona kĩa njino kĩa Noa. Ũtũre ũĩ ũguo. Koguo ndũngĩrĩa nyama ũcoke ũime Ngai kĩgongona. Kĩambĩrĩria kĩa nyama nĩ kĩgongona kĩa Noa. Nĩwona? Na agĩcoka akiuga maihũre thĩ, na akiuga mũndũ ndakanorage mũndũ, tondũ mũndũ athondeketwo ta Ngai. Mĩario ĩyo yothe ũngĩcoka ũthome hau, na nĩtũrĩthoma rĩ, nĩ ũhoro mũnene mũno, nĩguo ũngĩtũma ũmenye Ngai nĩ eyaragia nĩ gũkena. Marilyn, Ngai akenete ta rĩrĩ ihinda rĩrĩ ithe ira tũtirakĩkoretwo tũrutĩte nĩgetha narĩ athuri nao mahingie watho ũrĩa ugĩte nĩkĩ na kĩ gĩkũrutwo. Mũcingo ũcio wambata to nĩ kĩroko tene rĩ, Ngai araigua ta ũrĩa rĩu we nawe ũraigua atĩrĩrĩ, tũmaguoya tũtũ ũguo tũrĩa gĩthũngũ maugaga saifu rĩ, tũmaguoya tũu tũrĩ igũrũ tũraumĩra o kũrĩ na matu rĩ, tũrĩa tũrauga nĩ tũrathondeka rĩera rĩega rĩ, we wahuhia rĩera rĩu rĩega rĩ, ũraigua atĩa? Wega mũno. Okay, nake Ngai ahuhia, githĩ ti kũhuhia ũrahuhia ũkaigua wega biũ? Nake Ngai arahuhia thĩinĩ gatogo kau ka mũcingo wa iria tũmũrutĩire, akaigua fresh ũguo we waigua. Rĩu freshness ĩyo rĩ, nĩyo twanaga kũhe Ngai. We rĩ, mũcingo wa kĩgongona rĩ, Mũtararĩko. Mũtararĩko mwega rĩ, nĩguo ũratũma Ngai achangamũke, akaigue fresh. Ĩ rĩera rĩu ti rĩega ma nĩ andũ athĩ manjĩka ũguo. Rĩu nawe rĩ, Ngai acokia reply, aracokia macokio na kũrehe rĩera rĩega. Nawe ta huhia, mwana wakwa, ũigue ũrĩa ndĩraigua. Nĩkĩo ũraigua nginya ũmũthĩ rĩ, rĩera ũkaigua rĩrĩ nĩ tamu, yani nĩ tamu. Ĩ, ũkaigua nginya nĩ rĩera rĩna cama one. Rĩu ũguo nĩ wa understand? Nĩndanyita. Mũcingo kwĩ Ngai, nawe rĩera Rĩera rĩega, rĩtheru. Rĩera rĩtheru, nginya ũkaigua ona ndũrĩ handũ ũraturwo, nginya ona gũtũra ũguo ndũngĩrwara. Mũndũ ndangĩrwara. Ndũngĩrwara rĩngĩ nini. Na kũrĩ andũ ona nginya maugaga atĩrĩrĩ, ũngĩheo rĩera rĩtheru rĩ, ona ũrarĩ na mũrimũ ona ũrĩkũ mwĩrĩ nĩ ũthiraga. Koguo rĩ, ta reke tuone ũndũire wa Ngai. Nĩwe nĩwe ndũire. Nĩwona Ngai nĩwe augire, "Niĩ nĩ niĩ ndũire." Ndũire. Koguo inyuĩ mũrĩ ũndũire-inĩ. Ũndũire-inĩ. Ũndũire-inĩ nĩ kĩ? Nĩ ũngai. Ũngai-inĩ. Kĩreke tuone ũndũire wa Ngai rĩ ekaga atĩa. Tareke rĩu tũgĩthome thĩinĩ wa Exodus 20 verse 22 to 26. Ngai agĩathana nguma maathani 10 rĩ, yani gwathĩka rĩ, kĩndũ gĩa kerĩ rĩ nĩ kĩgongona kĩa njino, na nĩkĩo arauga akĩrwo kĩgongona kĩrĩa magongona ma njino mangĩcinagĩrwo ho. Kuoguo rĩ, rĩrĩa augire ndũkanoragane na ndũgeke atĩa, maathani 10 rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩarũmĩrĩire ciugo icio rĩ nĩ akĩrwo kĩgongona kĩrĩa tũrĩrutaga magongona maitũ igũrũ. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩa, Marilyn, atĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno he Ngai. Nĩguo. Ona ndetĩtie fungo la kumi hĩndĩ ĩyo, augire kĩgongona. Na harĩa naho Malaki tũthomagĩrwo ũhoro wa fungo la kumi, Ngai akauga nĩ tũmũiyĩte rĩ, augĩte atĩrĩrĩ, nĩ mũnjiĩte harĩ fungo la kumi na sadaka ya kutetekeza na moto, na nĩyo ĩtagwo tambiko. Nona kuoguo rĩ, mũndũ ndangĩũka anyite ĩmwe, in fact ĩrĩa mũno tambiko takatifu. Tondũ nĩkĩ nĩ ũmũthĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩ, kaĩ Ngai atwĩtĩtie ĩni. Tũgũthoma Thama 20 kwambĩrĩria 22 nginya 26. Nĩ ũhoro wa mawatho makoniĩ kĩgongona-inĩ gĩa kũrutagĩra magongona. Ĩni, manjino. Manjino. Ĩni, igongona nĩ kĩndũ kĩrĩa rĩu Altar. kĩyũmbĩtwo na mahiga, nĩgetha rĩrĩ magongona ma njino rĩ maĩkĩrwo hau, sadaka takatifu ya kutetekeza na moto ĩigĩrĩrwo hau igũrũ, ta ũrĩa Abraham akoretwo abangĩte kĩgongona gĩake, nĩgetha agĩcoka kuona mbũri ĩnyitĩtwo harĩa mahuti-inĩ, akĩrwo tigana na mwana. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ĩyo nĩ sample ya kuga Ngai nĩ aregarire kĩgongona kĩa mũndũ, na mũndũ ndangĩrutwo kĩgongona. Marilyn, Ngai nĩ aregete. Ona ha nĩ tũrĩthoma augĩte nĩ indo irĩkũ na irĩkũ angĩrutĩrwo. Ona haha nĩ ũraigua Ngai akiuga mũrute ndegwa nini, mũrute tũbũri tũnini 7, mũhurute ndũrũme kĩmengemenge. Ngai ndarĩetie mũndũ. Kuoguo rĩ, andũ matikanaigĩrĩre Ngai, na tũtikanakorwo thĩinĩ wa maũndũ atĩ kũruta kĩgongona mũndũ, tondũ ũcio nĩ ũndũ wahingirwo tene, na Ngai akanina andũ aingĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrutaga magongona andũ, akoraga andũ, agakorwo nĩ amaingata kwao. Rĩu rĩ, angĩgĩcoka acokere atĩa? Ngai ndangĩiga watho acoke we mwenyewe aune. Ona nĩ kuga atĩrĩrĩ, aigaga watho tondũ arenda ũmenye ũrĩa we arĩ, kĩndũ kĩrĩa endete. Kũ ndangĩkorwo atĩ ũmũthĩ atĩ ndendete kĩna na nĩ athuire mũno, ĩcoke atĩ rũciũ atĩ nĩ aca. Take, please, tũhei Ngai gĩtĩo. Ningĩ Ngai mũtũũra muoyo agĩatha Musa ere andũ a Isiraeli atĩrĩ, inyuĩ ene nĩ mweyonera atĩ nĩ ndamwarĩria ndĩ igũrũ matu-inĩ. Mũtikanethondekere ngai ingĩ cia betha ona kana cia thahabu cia gũthathayanĩrio na niĩ. Thondekerai kĩgongona mũgĩake na tĩri, na igũrũ rĩakĩo mũrute ng'ondu na ng'ombe cianyu irĩ magongona ma njino na thayũ. Nĩguo ithe nduona Ngai nĩ aretia, arauga atĩ twathondeka rĩ, tũrute indo irĩkũ? Nĩkĩo Ngai nake arauga atĩrĩ, nĩ mũhenetie. No rĩu tũkũmenya atĩrĩrĩ, tũmũhenetie na kĩ nĩrĩa twĩtirie tũkĩaga kũmenya? Tondũ wona wathikĩrĩria kĩrĩra ũrĩa gĩtwaragithagio rĩ, gũtuĩkaga atĩrĩ, kĩgongona kĩa mehia, atĩ nĩcio ciarĩ magongona maya ma njino. No Ngai rĩ, haha nĩho ũmũthĩ tũrenda kũmenya, no anga rĩrĩa araugaga atĩ nĩ magongona ma mehia mararutwo ira, ithe ndaraugĩte atĩ nĩ indo cirutwo aigue mũcingo mwega? Ĩni, Ngai ti atĩ etirie magongona ma mehia. Ngai kĩrĩa etirie mũno nĩ magongona ma mũcingo ũrĩa ũmũkenagia. Nĩ wona, ririkana ona rĩrĩa twarĩ handũ rĩrĩa twathomaga rĩ, ũkaigua atĩrĩrĩ, ya mehia hĩndĩ ĩrĩa ya magetha rĩ, tũkaruta kathenge kamwe, na hĩndĩ ĩyo rĩ, tũgondu tũrĩa tũnini na ng'ondu iria nene na ndegwa rĩ, icio nĩ cithire. No akauga ka mehia rĩ, Kamwe. Mũrehe thenge ĩno Ĩmwe. Ĩmwe, na akauga atĩrĩrĩ, ĩyo rĩ, nyama ciayo rĩ, cirĩo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Nona koguo Ngai rĩ, mwena wa magongona ma mehia anyihagia mũno, no ciake cia mũcingo bas, hau nĩho tũheneirie nga Ngai, na tũgoka na ithuĩ tũkahenio atĩ kĩgongona rĩ kĩa mehia rĩ kĩarutirwo mũndũ. No rĩrĩ, hau nĩ macio nĩ maheni. No wa kerĩ rĩ, ona Ngai ti kĩgongona kĩa mehia etĩtie, etĩtie magongona ma mũcingo aigue wega. Kĩgongona kĩa mehia rĩ, kĩu ona nĩ kando. Mũtikanethondekere ngai ingĩ cia betha ona kana cia thahabu cia gũthathayanĩrio na niĩ. Thondekerai kĩgongona mũgĩake na tĩri, na igũrũ rĩakĩo mũrute ng'ondu na ng'ombe cianyu irĩ magongona ma njino na thayũ. Handũ hothe harĩa ndĩrĩmwamũragĩra hatuĩke ha gũthathayagĩria, hau nĩho ndĩrĩũkaga ngamũrathima. Nĩguo rĩu rĩ, harĩa Ngai atua nĩ hagũthathayĩrwo we rĩ, hau nĩho arĩũkaga. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Marilyn, tũngĩtua ithuĩ haha nĩho tũrĩthathayagĩra Ngai rĩ, hau tiho Ngai atua. No rĩrĩ, harĩ handũ Ngai atuire nĩ hagũthathayĩrwo we, rĩrĩa aragia na Musa thĩinĩ wa Thama 3, akiuga atĩrĩrĩ, Musa, wona wathiĩ Misiri rĩ, nĩ mũgacoka haha gũthathaiya kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Kuoguo rĩ, nĩkĩo na ithuĩ tuoyaga ũhoro wa magongona ma Kĩrĩnyaga marĩ ma hinya mũno, tondũ Ngai nĩauga atĩrĩrĩ, kĩrĩma kĩu nĩ gĩa kũthathaiyĩrwo. Na nĩ Ngai wethurĩra. Nĩwe wethurĩra. Ethurĩra hĩndĩ ya Musa, na ona Musa atanoka nĩethurĩire hĩndĩ ya Gĩkũyũ baba witũ, na baba witũ nĩekaga magongona kũ? Hau. Hau. Koguo rĩ, ithuĩ twĩ right ona tũngĩruta magongona maigana. Ithuĩ kwanza tũrĩ rũrĩrĩ rwa magongona, ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa magongona na twĩ ndungata cia Ngai. Ũririkane ũrĩa cũcũ waku akwĩraga, Marilyn, ithuĩ twĩ ndungata cia Ngai. Ndungata cia Ngai cirutaga wĩra ũrĩkũ? Tondũ Ngai ndathiaga kũhatĩrwo barabara atĩ nĩ arahĩtũka. Aca. Ndungata cia Ngai cirutaga wĩra No mũkĩrutire icio cia magongona ĩni magakenia Ngai. Ĩni, tondũ wake rĩrĩa waigua kũrĩ na ndegwa 14 rĩ, nĩ kuga kũrĩ andũ 14, o mũndũ anyitĩte gategwa, yani rĩu anengereirwo gategwa gatongorie, na thutha wa gategwa kau kũrĩ indo ingĩ cia gategwa kau cirarutwo. Ĩni, koguo rĩ, andũ aya nĩ ndungata cia, na no marĩcoka mathambie kũu, na no tena rĩ, marĩcoka kwanjĩrĩria gũcokia ciũria ta iria rĩu korwo athikĩrĩria mangĩkorwo nacio ciĩgiĩ Ngai. Nake Ngai akauga atĩrĩ, ndungata yakwa, nĩ ngũkũhe mũcara. Mũcara nĩ kĩ? Ũheagwo fungo la kumi nĩ ndũrĩrĩ ciothe 12 cia Isiraeli hamwe na andũ a thĩ yothe. Koguo mũthikĩrĩria ũrĩ Mũlawi, ũmenye nĩ wĩra ũrĩkũ ithuĩ tũregete, na nĩ mbeca cia thĩ yothe ciagĩrĩirwo gũitĩka gũkũ makĩrehe fungo la kumi. Nawe ũrĩ ndungata yakwa Mũlawi rĩ, ũkarutĩra mũthĩnjĩri Ngai rĩ, towe ndangĩheo nĩ raia, ũkaruta priest akanengerwo nĩ Mũlawi fungo la kumi. Rĩu oko waheo 1000, ũkaruta 100 ũkanengera mũthĩnjĩri Ngai. Rĩu ta niĩ Marilyn, niĩ rĩu niĩ rĩ, ndĩrĩ mũnjirũ, ndingĩoya nguma kwĩ raia, nona rĩu no nengererwo nĩ tawe. Ĩni, ũkanengera 100, we nawe ũkaiga 9. Nĩ ndanyita. Ĩ, rĩu arĩa me harĩa thĩinĩ makĩria makanyihĩrio, tondũ nĩ marĩ na aya nĩo maramatũmĩkĩra. Mũthikĩrĩria, rĩu ũkĩrĩkie kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kumania na kĩgongona kĩrĩa Musa mathĩnjire kĩrĩma-inĩ, nĩho rĩu watho watuirwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũkuaga, na nĩ nguma kwĩ thakame ya ndegwa ĩthĩnjĩtwo ĩrĩ kĩgongona. Mũcingo wĩ harĩa ũigue Ngai aigue mũcingo. Thakame ya nyamũ ĩno rĩ, yaitĩrĩrio mahiga-inĩ ma kĩgongona kĩu kĩrĩ na nyama igũrũ, arabu na nuthu yaitĩrĩrio andũ, gwatuĩka nĩ kĩahũrwo mũhũri. Nĩwona rĩu nĩ gĩatuĩka kĩrĩkanĩro. Ciugo cia Ngai nĩ ciatuĩka kĩrĩkanĩro, tondũ nĩ mauga ĩ manyitithanio na thakame ya kĩgongona. Koguo kĩgongona nĩ ũndũ mũnini. Tũgũthoma Thama 24 kwambĩrĩria 1 nginya 11. Nĩ ũhoro wa kĩrĩkanĩro kũiguithanĩrio. Ningĩ Ngai mũtũũra muoyo akĩĩra Musa atĩrĩ, ambata ũke kĩrĩma-inĩ harĩ niĩ, mũke na Harũni, Nadabu, Abihu na atongoria arĩa 70 a Isiraeli, na mũinamĩrĩre mũthathaiye mũrĩ o haraihu. Nĩguo nĩ mũndũ oe moko na igũrũ erekeirie Kĩrĩnyaga, wainamĩrĩra ũguo Ngai wainamũka-rĩ, tayarĩ nĩ kuga you shall bow. Rĩrĩa watho ugaga you shall not bow to any other god, nĩ kuga atĩrĩrĩ, we nĩendete kũinamĩrĩrwo, na kũinamĩrĩrwo kũu ĩ ndĩkanakorwo yo ũngĩ nĩaigua ũiru nayo. Ĩni, koguo o kũinamĩrĩrwo ũguo na kũinamũka ũgĩthathaiya Ngai, Ngai augaga yes. Mtoto wangu, kuja karibu. We ũrĩ wiki, hatarĩ ona ũmwe wa acio angĩ, nowe ũgũka hakuhĩ na niĩ, andũ matikae kwambata kĩrĩma-inĩ. Nake Musa agĩthiĩ akĩra andũ ũhoro wothe ũrĩa Ngai mũtũũra muoyo amũhete, ona maathani make. Nao andũ othe magĩcokia hamwe atĩrĩ, "Ũrĩa wothe Ngai mũtũũra muoyo augĩte nĩ tũgwĩka." Nake Musa akĩandĩka ciugo ciothe cia Ngai. Agĩũkĩra rũcinĩ tene, agĩaka kĩgongona magũrũ-inĩ ma kĩrĩma kĩu, na akĩhanda itugĩ 12 kũringana na mĩhĩrĩga 12 ya andũ a Isiraeli. Agĩcoka akĩrekia anake amwe a andũ a Isiraeli, makĩrutĩra Ngai mũtũũra muoyo magongona ma njino, na makĩruta ndegwa imwe ituĩke magongona ma thayũ. Nake Musa akĩoya nuthu ya thakame ya nyamũ icio, akĩmĩkĩra mbakũri-inĩ, na nuthu ĩrĩa ĩngĩ akĩminjaminjĩria kĩgongona. Agĩcoka akĩoya ibuku rĩa kĩrĩkanĩro, akĩrĩthomera andũ anĩrĩire. Nao andũ makiuga atĩrĩ, "Nĩ tũgwathĩkĩra Ngai mũtũũra muoyo na twĩke ũrĩa wothe athanĩte." Nĩguo harĩa nĩ ambire aruta magongona ma njino, na nĩ anake agĩrire. Koguo wĩra ũyũ wa magongona rĩ, nĩ ũnyitanagĩrwo nĩ athuri na anake. No understand? Ndanyita. Tondũ anake mena hinya kũng'eng'ana na ndegwa ĩno, nake mũthuri ũrĩa rĩ, nĩ araceka kuona mĩtaratara nĩ ĩrathiĩ wega. Ningĩ rĩ, agakorwo nĩ aranengeranĩra ũgĩ kũrĩ anake aya, tondũ nĩo magatigwo bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ. Ĩĩ, no rĩrĩ, ngwenda gũkwĩra atĩrĩ, Marilyn, haha nĩho aumire gĩathĩ gĩa ithũnũ. Nĩkĩ? Tondũ watho rĩ, Ngai aheana watho rĩ, nĩ acoka atũmana auga athuri moke nĩgetha magĩe na gĩathĩ, kũgĩe na kĩgongona kĩambe kĩmanyitithanie, na ĩgacoka makĩgĩa na gĩathĩ marĩ tũthũnũ-inĩ. Tondũ rĩrĩ, thiĩ wĩre andũ a ndĩa moke, andũ arĩa githĩ matiagĩtiga hema ciao na ciana na atumia? Kuoguo nĩ mamba mathiĩ handũ marĩ tũthũnũ-inĩ, metheria nona metheria thikũ 1, 2, 3, no korwo nginya ya 6. Nona Ngai nayo rĩ, kĩgongona gĩkĩ rĩu Musa ũraigua hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ magongona ma njino mararutwo. Nĩkĩo ũraigua Musa nĩ agĩririe anake marute magongona ma njino. Magongona ma njino marutwo kuma mũthenya wa mbere we nginya wetandatũ. Wa mũgwanja rĩ, onoko nĩ aruta ma njino rĩ, acoka aruta kĩgongona gĩa thayũ. Na in fact ona Tora yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, peace feast offering. Kiugo kĩu nĩ very important, peace feast offering. Kĩu nĩkĩo kĩratũma menye atĩrĩrĩ, thigũkũ ĩno ya gĩthono tũrĩo rĩu rĩ, ĩraririkania Ngai hĩndĩ ĩyo magĩire gĩathĩ na athuri, tondũ nĩ ũraigua hena feast. No rĩrĩ, Musa aruta gĩkĩ gĩa thayũ, nĩkĩo kĩacoka gũtuĩka thakame yagayanio na nyama ici rĩ, athuri aya nĩ marĩcoka marĩe, na kũrĩ hihi iria nacio cigũcinĩrwo Ngai. Nona gwatuĩka atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka nĩ twaiguanĩra na nĩ twanyitithanio na thakame ĩno atĩ nĩ mwetĩkĩra rĩ, gwatuĩka nĩ kĩrĩkanĩro rĩ, rekei tũrĩanĩre. Rĩu nĩkĩo kĩragĩtũma njuge magongona me bata mũno. Athuri aya marĩanĩra rĩ, matirĩ kwao, me tũthũnũ-inĩ kũrĩa magũrũ-inĩ ma Kĩrĩnyaga. Nona no matanaikũrũka gũka kũrĩa rĩ, nĩ mambire mathiĩ kũrĩa rũgongo nĩgetha mona Ngai. Nona rĩu macoka maikũrũka marĩ tũthũnũ-inĩ, to hatirĩ atumia na airĩtu na andũ aya angĩ rĩ, me kũu gĩthaka-inĩ rĩ, marĩanĩra. Nona marĩanĩra, gwatuĩka kwĩna gĩathĩ gĩthe gĩtheru. Ĩni, gĩathĩ gĩtheru ti kĩngĩ, nĩ gĩkĩ gĩa ithũnũ. Ĩni. Nake Musa akĩoya nuthu ya thakame ya nyamũ icio, akĩmĩkĩra mbakũri-inĩ, agĩcoka akĩrekia anake amwe a andũ a Isiraeli, makĩrutĩra Ngai mũtũũra muoyo magongona ma njino, na makĩruta ndegwa imwe ituĩke magongona ma thayũ. Nake Musa akĩoya nuthu ya thakame ya nyamũ icio, akĩmĩkĩra mbakũri-inĩ, na nuthu ĩrĩa ĩngĩ akĩmĩminjaminjĩria kĩgongona. Agĩcoka akĩoya ibuku rĩa kĩrĩkanĩro, akĩrĩthomera andũ anĩrĩire. Nao andũ makiuga atĩrĩ, "Nĩ tũgwathĩkĩra Ngai mũtũũra muoyo na twĩke ũrĩa wothe athanĩte." Musa agĩkĩoya thakame ĩrĩa yarĩ mbakũri-inĩ, akĩmĩminjaminjĩria andũ, akiuga atĩrĩ, "Ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai mũtũũra muoyo arĩkanĩra na inyuĩ gĩkoniĩ ũhoro ũcio wothe." Nĩguo nĩ thakame ya kĩrĩkanĩro kuma kũrĩ nyamũ ĩrĩa Ngai yathĩnjwo ĩrĩ kĩgongona. Nĩma. Kwoguo rĩ, Marilyn, rĩrĩa mũndũ wothe nginya mũkristiano na wothe augaga nĩ nguĩte kĩrĩkanĩro, kĩrĩkanĩro gĩakwa nĩkĩo gĩkĩ rĩ, githĩ ti kuga atĩ nĩ arona nĩ harĩ magongona Nĩ ũndũ warĩkanĩirwo na tena na rĩ, igongona. Na igongona. Kwoguo rĩ, angĩkorwo nĩ ũkuaga kĩrĩkanĩro kĩrĩ ibuku rĩaku rĩa kũmenya ũhoro wa Ngai rĩ, then rĩ, we wĩ wa magongona ma gũthĩnja, tondũ nĩmo matũmire ibuku rĩu rĩtuĩke kĩrĩkanĩ. Nĩ ũndũ Na marĩkanĩire tena rĩ, magĩthĩnja. Ũndũ ũcio rĩ, wandĩkĩtwo o hau thĩinĩ na nĩho watũrathoma. Ĩni. Nao Musa, Haruni, Nadabu, Abihu na atongoria arĩa marĩ 70 a Isiraeli makĩambata kĩrĩma-inĩ. Nĩ wona rĩu rĩ, nĩ kũrĩ na kĩgongona gĩekwo haha, na marĩkie maũndũ mothe nĩ matuĩka rĩu mambate. Rĩu Ngai thĩ ndakugĩte mũndũ Mũndũ ndakambate. ndakambate. Rĩu nĩ gwatuĩka rĩu ambatai, tondũ nĩ mwetĩkĩra na mwaitĩrĩrio thakame, na thakame yaitũ harĩa kĩgongona-inĩ, ndegwa ĩrĩa ĩthĩnjirwo ya kĩgongona gĩa thayũ rĩ, rĩu ambatai. Nao Musa, Haruni, Nadabu, Abihu na atongoria arĩa 70 a Isiraeli makĩambata kĩrĩma-inĩ. Makĩyonera Ngai wa Isiraeli harĩa aakinyĩte na magũrũ make, hahanaga ta harĩtwo mahiga ma goro ma rangi wa buruu na hatherete o ta matu. Nowe Ngai Hatherete o ta matu. Ibuku riugaga ta matu marĩa ma bururu, nona blue sapphire. Nĩ ũrona maya merũ maya marehaga mbura, macio mangĩ Skies. Ĩ, marĩa Clouds, mangĩ ma skies. bururu, marĩa mangĩ ma bururu, bururu ta ĩrĩa ningĩ twĩyohaga tũgĩthiũrũrũka Kĩrĩnyaga. Na bururu ĩno rĩ, noyo gĩtambaya kĩrĩa gĩtũra gĩkunĩkĩte ithandũkũ rĩa maathani. Rĩrĩa ithandũkũ rĩa maathani rĩrathiĩ rĩthiĩte ũguo, andũ monaga buruu, buruu o ĩrĩa ta ya Ya matu. Matu. Ĩĩ, na bururu o ĩno twĩyohaga tũgĩthiĩ Kĩrĩnyaga. Tondũ tũrathiĩ Kĩrĩnyaga nĩkĩ? Tondũ nĩkuo ithandũkũ rĩa maathani rĩa Ngai rĩrĩa rĩkunĩkaga na buruu nĩho rĩrĩ. Na ningĩ tũthiũrũrũkaga twĩna buruu nĩ ũndũ athuri aitũ rĩ, mambata kĩrĩma-inĩ mona Ngai rĩ, monire magũrũ make makinyĩte mahiga ma buruu. Rĩu orĩ makĩnyita rangi wa buruu nĩguo wa mahoya, tondũ kĩrĩma nokĩo gĩkĩ Kĩrĩnyaga kĩrĩa Musa mokĩte gũthathaiya Ngai, nĩkĩo kĩrĩma gĩa Sinai. Koguo gĩthiĩ Sinai na nĩkĩo kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩtambaya kĩa buruu. Koguo mũthikĩrĩria rĩ, ta kĩrore twekora ithuĩ ũndũire-inĩ witũ athuri mathiũrũrũkaga magereire njĩra cia gendi mohete gĩtambaya kĩa buruu, na nĩkĩo maugaga atĩ nĩ rangi wa Mũrungu. Rĩu hau nĩ ũndũire witũ. Nayo twathiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, maandĩko ma Musa rĩ, makauga athuri monire Ngai akinyangĩte mahiga ma buruu makengaga mũno. Rĩu rĩ, githĩ ndwakĩona ithuĩ nĩ ithuĩ? Githĩ ndwakĩona kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ gitũ? Nĩkĩ gĩatũma ũndũire witũ tũkore tũrĩ na buruu tũkawĩta rangi wa Mũrungu? Nayo wathiĩ kũrĩa ibuku rĩa Musa ũkarĩkora atĩ Ngai Mũrungu harĩa akinyĩte rĩ, harĩ buruu. Githĩ ndwakĩona tũrĩ a kĩrĩkanĩro gĩkĩ mũno? Na kĩrĩma nĩ gĩkĩ, tondũ andũ arĩa maikarĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ raundi rĩ, nĩo marauga rangi ũyũ nĩ wa Mũrungu, na magacoka gathiũrũrũkaga naguo. No ningĩ rĩ, wathiĩ ningĩ Musa marĩ Sinai rĩ, ũkaigua nao monire buruu. Kuoguo rĩ, kĩrĩma nĩ gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga, na andũ nĩo aya rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ. No athuri ao marĩ kuo kĩrĩma-inĩ makĩana Ngai. Na Musa nĩ witũ, Aroni nĩ witũ, na Miriamu nĩ witũ. Nĩkĩ? Tondũ marĩ Alawii ta ithuĩ. Korwo ithuĩ tũtiarĩ Alawii, tũtingĩokire na ithandũkũ gũkũ. Ithuĩ tũrĩ mbarĩ ĩmwe na Musa, ndungata ya Ngai. Nĩkĩ mondo witũ tũtithiĩ kwĩ Ngai? Makĩyonera Ngai wa Isiraeli harĩa aakinyĩte na magũrũ make hahanaga ta harĩtwo mahiga ma goro ma rangi wa buruu na hatherete o ta matu. Nowe Ngai ndaigana gwĩka atongoria acio a Isiraeli ũũru. Monire Ngai magĩcoka kũrĩa na kũnyua. Rĩu mauma kũrĩa igũrũ nĩ mona Ngai, maikũrũke marĩe na manyue, na Ngai gatuĩka ndanameka ũru, nĩkĩo maikũrũ Maikũrũka. Ndo Ngai augĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũkũnyona. Nĩ wakĩona nĩ maikũrũka, nĩkĩo rĩrĩ maikũrũka rĩ, rĩu nĩkĩo kũrĩ na mũthenya wenana ũrĩa na ithuĩ tũrathiĩ gũkorwo tũkĩhurũka tarĩki 24 Gĩthũno, tũranina nginya tarĩki 23. 24 rĩ, tũrerwo nĩ kusanyiko takatifu, is the eighth day of solemn assembly. Nĩkĩ andũ aya tarĩki ici 8 rĩ nĩ maikũrũka, nao meta andũ onona aya nĩ atongoria 70, nĩ meta angĩ na kũrĩa a Isiraeli arĩa nao makoragwo nĩo tarĩ nĩ tuge andũ a nyumba kumi, makĩgĩa na kusanyiko takatifu. takatifu kũmera ũrĩa Ngai arĩ wa hinya na atĩ watho ũrĩa Ngai athomire nĩ watuĩka kĩrĩkanĩro. Nĩwona rĩu nĩ kwagĩa na kusanyiko takatifu ya mũingĩ wothe kũthathaiya Ngai ũcio, tondũ ona athuri nĩ moka mahahũkĩte, tondũ nĩ mona Ngai na mamaka mũno. Rĩu magĩikũrũka rĩ, ona marenda kũhũra andũ nyamaza, Ngai augĩte ona nona nĩguo. Na nona athuri nĩ matũingĩririe gwĩtĩkĩra, to maugire ũrĩa Ngai wauga nĩ tũrĩkaga. Rĩu athuri nĩo magĩrwo gũtongoria mũno kũrĩa mbere rũrĩrĩ, atĩ ũũ Ngai augĩte nĩguo kũrĩkagwo, tondũ wake nĩo ene mwĩhĩtwa, nĩo maugire harĩ rũrĩrĩ yeni, na nĩo tena monire Ngai eni ũngai wao katarĩ mũnene mũno, Marilyn. Nĩguo. Eni, koguo Marilyn, athuri nĩ magĩrwo gũtongoria ũhoro wa nĩo magongona. Magĩrĩirwo gũtongoria tondũ nĩo makĩambĩrĩirie, nĩo matongoririe. Nĩguo manyitĩte guoko a manyitĩte anake. Ĩni, tondũ anake nĩo marathiĩ kũmateithia kũng'ea kana kũmenyita nĩgetha ndĩgethare, na acoke rĩrĩ mwanake ũyũ akoria ciũrio makĩrutaga wĩra, ĩ guka haha nĩ atĩa, baba haha nĩ akerwo haha hekagwo nano, nĩgetha rũciũ nake ũyũ akanyitĩrĩra rũrĩrĩ. Koguo mũthikĩrĩria, nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra kũrutĩra Ngai magongona, tondũ haha nĩ tuona nginya Musa rĩ nĩ magongona ararutĩra Ngai, na Musa nĩ mũrata wa Ngai. Nĩguo. Ĩ nĩ ndungata ya Ngai, na nĩwona kĩgongona gĩkĩ kĩa njino gĩgĩtua maathani ma Ngai kĩrĩkanĩro, na tũgatuĩka tũkuaga kĩrĩkanĩro, ona thaa ici tũrauga tũrathoma kĩrĩkanĩro. Koguo rĩ, ũndũ ũcio ti ũndũ mũnini. Tũmenye atĩrĩ, gĩathĩ gĩa ithũnũ gĩkĩ tũrĩ rĩ kĩraririkania Ngai ũrĩa watho watuĩkire kĩrĩkanĩro, na nĩkĩo ũrona ĩno nĩyo mũico thigũkũ ĩrĩa nene mũno ĩkenagia Ngai. Ũkona nginya magongona mayo aĩkĩrĩte kũrĩa igũrũ biũ, ndegwa citarĩ ngũrũ 13, ũkona agacoka akauga ndũrũme 2, agacoka akauga atĩrĩ tũtũrũme twa mwaka ũmwe 14, arabu rĩ ona ya mehia rĩ ata ndĩragwetwo. No arenda mũcingũ nĩkĩ? Tondũ Musa kũrĩ maũndũ amwĩkĩire mena athuri arĩa, na Ngai nĩ arenda kwĩririkania na akera athuri, ta ririkanai ũrĩa twarĩ na inyuĩ, ta cokai tũthũnũ-inĩ. Ĩni. Koguo tũtingĩrĩ kĩrĩkanĩro korwo gũtiarĩ na kĩgongona gĩkĩ. Na korwo gũtiarĩ ĩno thigũkũ ya ithũnũ rĩ, gũtingĩarĩ, tondũ athuri rĩ matingiuma mĩciĩ kwao mambate mathiĩ mone Ngai, no mũhaka mathiĩ keheri-inĩ, na nĩkĩo aiguaga kamitha akauga atĩ maĩtaga ikari, agathiĩ magathiĩ ikari gĩthaka-inĩ, magaikara marĩ kũu magĩkaga magongona, makĩthathaiyaga Ngai, makĩtheragia, nĩgetha ya mũgwanja mambate. Nona ya mũgwanja nĩ mahapishwo nĩ Musa, macoka mambata nĩgetha mũndũ gatuke nĩ Musa waririe rĩ, mathiĩ mona Ngai, maikũrũka mauga kwisha, marera andũ nyamaceni kwisha. Ndĩrakwĩra ũrĩa tuonire gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ũkona baba waku agĩkwarĩria nginya ũkauga baba nĩ ndaigua. Ĩni, rĩu rĩ maikũrũka rĩ, nĩkĩo mũthenya wenana magĩthiĩ kũrĩ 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 mũingĩ. Mũingĩ, nĩgetha rĩu rĩ gũkĩgĩa na ona Gĩa kũngana. It is a day, ona ndĩandĩkĩtwo feast, it is a day of solemn assembly. Ona gũtirĩ ndĩa ĩ hau. Ĩni, ndĩa mũrarĩkirie gĩathĩ-inĩ, gĩathĩ-inĩ gĩa ithũnũ. Mũthikĩrĩria, magongona no marathiĩ na mbere kũrĩa Kĩrĩnyaga, tondũ nĩ twĩtĩtio o mũthenya o mũthenya thĩinĩ wa thikũ ici cia gĩathĩ gĩa gĩthũnũ. No ũthiĩ na mbere gũthoma thĩinĩ wa Ndari 29 mũhari wa 12 nginya 40, nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũruta, na nĩ ũndũ nĩ tũrakĩmenya athuri arĩa mena kũrĩa nĩ athuri retired, ti athuri marĩ na hinya, no nĩ tũrakiuga tũrathiĩ tũnyitanĩire, tondũ nĩ njũĩ atĩ ona ndegwa ĩmwe ndĩkĩrĩ goro kũringana na mbeca iria tũrĩhaga gũkũ cia program ĩmwe rĩ, niĩ ona ndĩrona cingĩhota kũgũra ithano. No rĩrĩ, nĩ ngwenda Ngai akorwo atwĩtĩkĩrĩte, tondũ ona Ngai angĩkuoya igũrũ, arĩa angĩ matigwo thutha rĩ, ũgũtinda ũkĩrĩra, tondũ ng'ania witũ, mwana witũ, wũi Gĩkũyũ gitũ. Nona rekei tũnyitanĩre nĩgetha Ngai witũ atũiguĩre tha kũringana na ũrĩa maũndũ mahana. No rĩrĩ, nĩ twahĩtĩirie Ngai nĩ kuoya ithandũkũ rĩa Ngai tũkĩrehe gũkũ kũringana na ũrĩa Ngai atwathire, tũgĩcoka tũkĩrĩtiga hau, tũgĩikũrũka, tũtũraga mĩciĩ na gũtirĩ kĩgongona tũrutagĩra Ngai. Na angĩkorwo nĩ ũkoretwo na ũkĩnyitanĩra magongona-inĩ maya, nĩ njũĩ Ngai nĩ arakwarĩria agagĩkwĩra thank you, na ngoro yaku nĩ ũraigua ũkenete nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Namba ya thimũ nĩ 0713 790 556. Nĩyo 0 7 1 3 7 9 0 5 5 6. Mũthũngũ rĩ, nĩ amenyire ma rĩrĩa agatũruta he magongona ma Ngai, nĩ atweherania na Ngai biũ. Ĩni, tondũ mũndũ ũkuĩte ithandũkũ rĩa Ngai rĩ, na nĩho harĩa magongona marĩa ma o mũthenya ma thĩ maratuĩka marĩ rĩ, nĩu rĩ, tũgũgĩcoka tũrathimwo nĩ Ngai atĩ. Ĩ, na Ngai no mũthongeire na kĩgongona. Kĩgongona. Ĩ, na nĩwe wetia. Ĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda akũrathime na mũtwarane nake rĩ, basi gĩthiĩ ũndũire-inĩ ũyũ wake. Auga nĩwe ndũire, buata ndũire, na nĩ ũyũ nĩ ũndũire. Ndũire nĩwe Na mwene nĩwe ũndũire. ũndũire. Rĩu tũrũmĩrĩre magongona macio. Na nĩmo twakorire baba itũ magĩka. Nĩkĩo Irũngũ etagwo Irũngũ wa Karĩa, ũrĩa ũinaga nĩ ngakena rĩrĩa Ngai witũ agacokerio magongona ma Kĩrĩnyaga. Rwĩmbo ta rũu Sanĩta nĩ egũtũhũrĩra. Eni, karibu sana. Ngai witũ, thiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra. Thai thathaiyai Ngai witũ, thai. Tirĩ Ngai wĩ hinya ta waku, nĩ wega. Gĩkũyũ thai, thathaiya Ngai, nĩ wega.